hamuko na shida na Wakikuyu kuliko sisi wa Kalenjin. Tuko na shida kubwa zaidi. Sawa sawa? Lakini unatafuta serikali kwanza, kwa sababu ile serikali itakusaidia kutatua matatizo ulio nayo. Mwaka wa 2022 nĩ mwaka ũrĩa wa bata mũno harĩ Mũgĩkũyũ akĩnenganĩra rũhiũ rwa kũmũrangĩra kana rwa kũmũnina kaimana. Itua nĩ rĩake rĩa gũcoka harĩa aikĩtio hingo ya Moi kana ekũre moko-inĩ marĩa moragia angĩreketie guoko moe. Kuma mwaka wa 2007 rĩrĩa Mũgĩkũyũ ombanĩirwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe, no rĩo ambĩrĩirie kwĩyũria rũciũ rwake rũgakorwo rũhana atĩa rĩrĩa atagakorwo arĩ wathani-inĩ. Ihinda rĩu nĩrĩo twerekeire wona President Uhuru Kenyatta arĩkia itĩna rĩake rĩa wathani. Mũgĩkũyũ atua itua rĩa kũmũguna kana rĩa gũtũũra rĩmũrĩragia gũkĩire gũtukire. Wa bata nĩ atĩ Mũgĩkũyũ nĩ amenyire nĩ gũkoragwo na njama ĩrĩa yathugũndirwo mwaka-inĩ wa 1988 ya kũmũingata Rift Valley. Gĩkĩ nĩkĩo kĩhumo kĩa mbara atũngirio 1992 na mwaka wa 2007, na nĩoĩ ũrĩa watongoragia mbara ici akiuga nĩ nginya thangarie munywo Rift Valley. Mũno makĩria nĩ aririkanaga kĩrĩro gĩa ciana cia ngenge na atumia makĩhĩra kanitha-inĩ wa Kĩambaa, ũndũ ũmwe na irema cia mĩguĩ ĩrĩa ahũragwo nayo akĩingatwo mĩgũnda-inĩ yake. Rĩu wona wakĩeha nĩ atĩ arĩa mamwĩtaga thangari na madoadoa no marũgama kĩng'ang'a-inĩ kuuga ũrĩa mathũire Gĩkũyũ na magatarĩria muoroto wao mangĩkoya wathani na kuonania ũthũ ũrĩa makoragwo makuĩte na nguo. Watho wa gũteithia Mount Kenya na kĩgĩna makĩria watwarwo mbunge-inĩ, gũtirĩ mũndũ ũtonire deputy president ũrĩa ekire gũtigĩrĩra Mũgĩkũyũ ndanagunĩka naguo. Rĩrĩa President Uhuru Kenyatta onire ũguo, no rĩo onire Gĩkũyũ kĩrĩ o hatĩka-inĩ ya gũgacokio harĩa gĩikĩtio nĩ Moi na agĩthugunda mũbango wa BBI. Muoroto wake warĩ gũtigĩrĩra Mũgĩkũyũ ndakombanĩrwo kũingatwo Rift Valley kũrĩa akoragwo ehĩtĩirwo na gũtigĩrĩra nĩ akinyĩrwo nĩ kĩgĩna kĩa ũkũria kũringana na ũingĩ wake gũtekũmakania mũrũgamo wake wa gĩũteti. Uhuru mĩario-inĩ yake augaga gũtirĩ ũndũ wa mũmakirie ta kuona Mũgĩkũyũ ehĩtĩirwo nĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ na noho nake ehĩtire gũkaga kũmũtiga werũ-inĩ wa hiti. Oma nĩ atĩ nĩoĩ mũnini wake nĩ arĩ kanyita na Mũgĩkũyũ na nĩkĩo gũtarĩ ũndũ ũthondekagwo wa gũteithia Mount Kenya atahũraga. Wa kũiga Mũgĩkũyũ na hahu nĩ mĩario yake na gĩkwao ya kuga agĩkaingĩra wathani-inĩ akamba kũrũgamia mĩbango ĩrĩa mĩnene Uhuru arakinyanĩria. Kulen sitagira tarabu tagara Kenyatta aigu president mendojin pororienyo chibonin nesomji ne barnywa kole tame sasi. No mĩbango mĩnene ĩrĩa Uhuru arakinyanĩria nĩ terĩkũ. Nĩ ta barabara ya Mau Mau ĩrĩa ĩranyitithania kaunti 7 cia Mount Kenya. Ĩrĩa ĩngĩ nĩ ndemu ta ya Thiba Mwea ĩrĩa ĩrongerera ũkũria wa mũcere Mwea. Arĩ nĩ hamwe na ĩngĩ mĩingĩ mĩnene ĩtiganĩte Mount Kenya. Oma nĩ atĩ Uhuru agĩka ũrĩa areka, muoroto wake nĩ ũmwe: wagĩrĩru na thayũ wa Mũgĩkũyũ. Nĩkĩo ũrakira ũkona Mount Kenya kwĩna barabara ĩtarĩ kuo mĩaka 8 mĩhĩtũku, thitima kũndũ gũtarĩ na mĩbango ĩngĩ mĩingĩ tũtangĩanĩrĩra. Ĩno nĩ mĩbango ĩkũbatara kũrangĩrwo. Nĩkĩo harĩ Mũgĩkũyũ mwaka wa 2022 ũrĩ wa matua ma rũciũ rwake nĩ mwaka wa hiti ũrĩa ũtahoyanagwo rĩngĩ. Uhuru nĩoĩ ũguo na nĩkĩo ehĩtĩte gũtigĩrĩra mabataro make ta ũrũgamĩrĩri ũrĩa wagĩrĩire thĩinĩ wa mbunge, kĩgĩna makĩria Mount Kenya na itugĩ cia thayũ nĩ ciagathĩkwo watho-inĩ atanauma wathani-inĩ. Nĩoĩ gũtiga Mũgĩkũyũ moko-inĩ ma andũ angĩ atagathĩkĩte maũndũ maya mamwe watho-inĩ nĩ ũgwati mũnene. Wendo wake wa Mũgĩkũyũ ndũrĩ wagĩa na ũcuke, nĩkĩo twamũthurire tũkĩmwĩtaga njamba thutha wa gũthara Gĩkũyũ kuma Rift Valley kũrĩa kĩahĩtagwo na mĩguĩ. Mũgambo wake na matua maitũ mwaka wa 2022 wena bata mũno na rũciũ rwitũ, no kĩa baita nĩ gĩkĩ: nĩ moko-inĩ mao Gĩkũyũ kĩngĩikara na thayũ. Ũmenyerere ciugo ici ciakwa mũno, ndũkana tũtiga rũrĩa wĩitie, tũkarĩa ona tũrĩro
ciana na ndierorera rwakurũka